igakorwo kuria seminar actually ni retreat ni guthie gutindania maikare hamwe ni retreat ni igakorwo kuo muthenya wa mweri 27 mweri wena athuri othe ni marakiurio wiyandikithie na ciringi 300 na kwiyandikithia no wone muthuri wetagwo Alex Gatonga kana Morris Kinyanjui kana Kihuyu na members a kama makorio matigwo hanini twarikia githomo. Undu ucio ungi naguo ni undu wa andu aria maciaritwo mweri wa January, mweri wa February na mweri wa March ni tucokagia ngatho ni undu wa kiheo kia miaka na ngwiciria akristiano ni twahetwo bahasha aria maciaritwo hindi iyo January, February and March. No ungikorwo hi ndwahetwo bahasha people ni aguthiururuka hi no woe guoko ungikorwo nduri na bahasha ya gucokia ngatho ni undu wa ngatho cia mwaka miaka iria uhetwo ni Ngai. Na hamwe na macio twarikia githomo aria mwaciaritwo mweri-ini ucio wa January, February na March ni mukurianira keki haha kanitha-ini ino nguru twarikia githomo. Tafadhali ukikorwo ndwahetwo bahasha ni undu wa gucokia ngatho ni undu wa miaka oe guoko na people ni egukunengereria no tugithie na mbere. Undu ucio ungi naguo ni kuma kwi Mothers Union atumia othe ni marorio matigwo thutha twarikia githomo. Atumia othe twarikia githomo murorio mutigwo anini. Maundu macio mangi namo mahana ta uu ari gikundi kiria ita Ndenderu na Kihara Ward Football League ni maratumenyithia ati kwina mathako ma gukorwo magithakwo muthenya wa umuthi hwai mathaa ma thaa 8. Ni timu ya Gacarage Football Club na Ndenderu Sharks Football Club. Mathako maya no makurehe andu hamwe, no makurehe gikundi hamwe, ona kumenyithania kana kujulishana ni undu wa uhoro wa njohi iria ciranyuo ona utheri moru wa hihi indo njuru cia guthukia mwiri. Nikio maundu ta maya makoragwo kuo. Tugakirwo mathako maya ni megukorwo kuo muthenya wa umuthi ni kiumia kia mweri 31 uyu wetatu na megukorwo kuria kiharo-ini gia Gacarage Primary School mathaa ma thaa 8. Aria makwihota gukinyia kuo uhoro ucio ni ugukorwo kuo na tumenyithitio ni Joyfrey Kariuki niwe chairman wa gikundi kiu. Hari undu ungi naguo wa kuma gikundi kiria ita Pearls of Knowledge and Development Programs. Aya nao ni kurehe uhoro kana kumenyithania ni uhoro wa mathomo na githomo riu ciana citu cihingite macukuru ni megukorwo kuo na makiheana morutani na courses under sponsorship. Uguo ni kuga ni mekuheana courses ciriheirwo na ni maundu makoni uhoro wa business, uhoro wa hospitality aria mathomagira uhoro wa mikawa na maundu ta macio, uhoro wa health na maundu mangi maingi matiganite. Uhoro ucio ugakorwo kuo mweri 4 ni muthenya wa mweri 4 uyu wena mweri uyu tukwambiriria muthenya wa rucio na ni haria Ndenderu Hasifu kuma thaa 4 cia rucini. Arutwo othe mangienda kumenya uhoro uyu makiria kana kwiyandikithia makorio magoka na aciari ao na moke na karatathi getagwo result slip cia kigeranio kia form 4. Kwa uhoro makiria twarikia githomo ukienda kumenya uhoro ucio no unyone ni ngukuonia na ni ukumenya uhoro ucio makiria. Undu ucio ungi naguo ni turaririkanio ni family ya John Mugo wa Munyui oikaine na ritwa ringi General mena organizing committee iria irabanga gitabariro ni undu wa uhiki wa mwana wao Kennedy Gicura wa Mugo eno hiki. Uhoro ucio uri kuo umuthi mweri 31 uyu wetatu kuria kwao mucii kia Njogu hada gitari na ugukorwo kuo kuma thaa 8. Mr.
general ni arakiuria gukorwo ho gwaku ona mahoya na uteithio waku wa kimuhuko kunyitanira na family iyo. Kimenyithia kiu kingi nituraririkanio ni family nayo ya the late Emily wa Mathwe ni undu wa mundu gwitwo Samuel Kamau tumwe na ritwa ringi Sami ni uria wagire na horo ucio wa kuhirwo ni nyumba. Tuthiete tukimumenyithagia horo ucio. Riu umuthi ni muthenya wa kiumia giki kia mweri 31 uyu wetatu nirio gugukorwo na ungania wa mbeca niguo guteithiriria family iyo merugamie ringi kumakira mucii, uhoro wa mahoya, uhoro wa kumahe indo citu ari mbeca kana indo ici ingi mabati kana kiria ungihetithio ni Ngai. Uhoro ucio ni ugukorwo kuo mathaa ma thaa 8 muthenya wa umuthi. Turakiurio na gitio twikinyie kuo uria Ngai egututeithia. Tumenyithitio ni John Muthuma wa Mathwe. Maundu macio mangi na mo ni imenyithia cia kieha. Ni turamenyithio gikuo kia mutigaire Martin Nyaga Mwangi kana brother ya Baki. Brother ya Baki niwe witagwo Martin Nyaga Mwangi. Family na arata ni maracemania kwa nyina wa Waithaka ni opposite mukawa uyu witagwo Essence ni haha itura ria kia Njogu. Na ni maraturia na gitio kumatwarira githomo kia macakaya na mwathani aturathime tukinyitanira nao hindi no maracakaya. Muthenya wa mathiko turamenyithio ni muthenya wa Jumatano igakorwo ya mweri 3 mweri-ini uyu wena. Handu-ini ha family tumenyithitio ni nyina wa Waithaka uhoro ucio. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha nakio ni kimenyithia gia gikuo kia Moses Kenio wa Ngethe nakio kionekanire kuria bururi wa Amerika niguo USA thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Arari murio wa atigaire Mr na Mrs David Ngethe wa Kinyanjui na Mary Njoki wa Ngethe. Arari wa Kimuri kia Wagunyu namba 154. Andu arata maracemania gwake mucii ni Kagongo ni itura ria Kagongo hakuhi na kanitha wa St Andrews wa Gunyu oro muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Naguo muthenya wa mathiko ni muthenya wa gatatu ni mweri 3 ugakorwo kuri mweri 3 uyu wena. Ona ni maragituria na gitio kumatwarira githomo kia macakaya na kuhoya hamwe nao hindi no bari no horo ucio wa kieha. Handu-ini ha family tumenyithitio horo ucio ni Rafael Mburu wa Ngethe. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha gia kuma kuri family ya Samuel Ngigi wa Waruingi na ritwa ringi tumuicifu. Matumenyithia gikuo kia mwana wao ugwitwo Sarah Jerry wa Ngigi kiria kionekanire ni thutha wa mutino wa barabara aria Karura karia ka Murimo. Ona ni maratuhoya tunyitanire nao githomo-ini kia macakaya kwao mucii itura ria Karura ka Munyaka gwa Cifo wa Ruingi na ati ni hakuhi na kanitha wa Jose Maria. Muthenya wa mathiko ni muthenya wa Jumatano ya mweri 3 uyu wena kwambiriria rucio. Nayo mitha ya mathiko igakorwo kwao mucii ku itura ria Munyaka. Handu-ini ha family tumenyithitio ni Samuel Ngigi wa Waruingi. Muthia hari ona kimenyithia kingi gia kieha ni turamenyithio gikuo kia Samuel Mungai wa Karithi ni uyo na ritwa ringi Ndugwa kana ithe wa Wamburi muthuri wa Sela Njoki wa Mungai. Mahoya na macakaya marathie na mbere gwake mucii ni kuria Njiko Ngugugu. Mathiko magakorwo gwake mucii muthenya wa Juma ni Friday ya mweri 5 mweri wena. Na kimenyithia giki mwatumirwo ni Steven Kirago wa Mungai. Ngai araugituhe hinya na wendo wa kunyitanira na families
macio mothe maratubatara mahoya ona uteithio witũ wa kĩmũhuko ona kĩmeciria tunyitanire na andũ acio othe na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Nĩ maũndũ mau nĩ moima maingĩ na ngwĩhoka nĩ twamanyita o ta magĩrĩire kĩririkana family icio cigĩtigĩtwo nĩ endwa wao. Tũkũria mena gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu metĩkĩre gũka na mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mena gĩcunjĩ kĩa mwako nĩgetha moke marehe icunjĩ ciao. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena indo cia mwako tafadhali ũkai na twarĩkia ũguo arĩa maciarirwo Januari, February na March na nĩ megũka gũcokia iheo ciao cia ngatho kĩmahoyagĩra nĩ ũndũ wa birthday ciao. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwako ũkai. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩkũra magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩ. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩkũra magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thank you Ngai tondũ we nĩwe ũheanaga indo na warĩkia kũheana gatha na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria wahe mũndũ gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Na rĩu Ngai aya nĩo ũhete mokĩte kũrehe gĩcunjĩ kĩu. Wĩtĩkĩre Ngai gũkĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno na kũrĩa kũngĩ gĩgĩthiĩ kũrutĩra wĩra. Na Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Nagĩkorwo mena gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa mwako Ngai ithe witũ nao nĩ moka nakĩo wĩtĩkĩre nakĩo gũkĩrathima nĩgetha gĩtuĩke ũteithio wa gũthiĩ gwaka nyũmba ĩno ĩrĩ kũrĩa gũtigarĩte. Onao marathime na ũmongerere ingĩ nyingĩ. Makĩria Ngai wega waku ũigane andũ aya othe makwendaga matukũ marĩa mothe megũtũra muoyo nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Tũkũgocaga tene ona tene. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Kũrĩ mawega ona kwĩ maũru. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩkũra magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Arĩa maciarirwo Januari, arĩa maciarirwo mweri wa 2, arĩa maciarirwo mweri wa 3, gaka nĩ kahinda kega ga gũka kũrehe iheo cianyu. Arĩa maciarirwo Januari ndĩna kĩndũ ngwĩhoka nĩ mwandĩkaga marĩtwa manyu tondũ mbeca icio nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa kandi kana thĩinĩ wa mwako. Rwĩmbo rwa ũgoci. Thank you Ngai. Moke magĩkĩraga. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ tũkũgatha mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku iria ciaciarirwo Januari, February na March. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa kũmaikaria mwaka ũcio ũrĩkĩtie gũthira. Rĩu Ngai ithe witũ nĩ wamahe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩa mwaka ũngĩ. Tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani ũremekĩire
na maria mothe matanamukira Ngai mari ona kirigiro ni ukumakinyiria tondu wi Ngai mwega ni undu wa iheo ici Mwathani maheana cia gucokeria ngatho uroetikira Ngai gucirathima githiwira-ini waku utume ritwa riaku rikirirwo o Mwathani kiambiriria kia mwaka ungi uria wamahe Mwathani mone wega waku na utugi waku no matongorie na njira ciaku utore kuna kwagirire Ngai makiria muico-ini wa maundu mothe Ngai magikona makirikia mwaka ungi ngumorogo cigucokerere o maundu maria Mwathani mategete mbere yaku uthio kimekagira gikote ithio wa hakuhi thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu rathima indo ici Mwathani rathime wira wa moko mao nĩ wa Kristo Jesu Mwathani witu. Happy birthday dear member, happy birthday dear member, happy birthday dear member, happy birthday dear member, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear member. Tukurugama na iguru tuheo rwimbo nigetha tuigue kiugo twihari kuigua kiugo kia Ngai. Kristo e muoyo Yesu Kristo we muoyo Ndigicoka wĩrigĩra tondũ nĩnjũĩ ma niĩ na niĩ ndiũkia. Haleluya. Jesu Kristo e muoyo rĩu nĩ mũthamaki wa thĩ. Kũu athiĩte nĩngathiĩ ngahũũrana nake igũrũ. Haleluya. Jesu Kristo e muoyo akwĩrĩire mũtĩ igũrũ tondũ waguo gũtũũra nĩ mũtheru na mũthingu. Haleluya. Jesu Kristo e muoyo ndarĩigua akakiuga rĩu gũtirĩ na ũndũ ũgĩtũma tũtigane. Haleluya. Jesu Kristo e muoyo egũkwathana kĩhiko gĩa gũtonya kwĩ muoyo. Ndingacoka gũkua rĩngĩ. Haleluya. Etithero Kristo ni ariukite akoima kuri aku agatuika muhotani agatuma tugie na kirigiriro gukugatha Ngai ni undu wa gutuhe mweke ungi kiria wa kuririkana kuriuka gwaku mwaka wa 2024 hinya witu no ni hinya waku Ngai kuri aingi mariho mwaka ucio urathirire na riu matiriho no ithuĩ gũtirĩ no mũtũgwĩkĩte wega no tha ciaku amũkĩra ngumo na gĩtĩo na kũgocwo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Mwathani Ngai warĩte metha nĩgetha tũigue na tũrĩe Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe twĩkĩte ona rĩu kiugo kĩmwe gĩaku kĩrĩa ũgũtũririkania gĩgũtũhe wega waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia Mwathani Jesu Kristo. Happy Easter. Kũgatha Ngai ũcio ũikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩrĩro kĩa muoyo na agathiĩ akĩaga wega wake ona kũnginyĩria mahinda maya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa kiumia wa Jumaa nĩ twarĩ na ciugo ciarĩ thĩinĩ wa Injili ya Johana 19 na kamwari ka 30 iria cioigaga atĩrĩrĩ
na kenda kamori ka 30 iria ciugaga atĩrĩrĩ, nake Jesu arĩkia gũkunda thiki ũcio akiuga atĩrĩ, ũhoro nĩ warĩka, akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo ainamire akiuga ũhoro nĩ warĩka, akiuga ũhoro ũrĩa watũmĩte oke gũkũ thĩ nĩ wakinya mũthia, ũrĩa watũmĩte oke nĩgetha atuĩke wa gũcokia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai wake. Ngai omba mũndũ ombĩte matũre me ngwatanĩro, no nĩ ũndũ wa mehia mũndũ akĩingatwo mũgũnda. Mwathani ũcio nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ akĩenda kwenda ciana ciake, atũririkania hĩndĩ ya ciana cia Isiraeli ona kwagĩa ng'aragu mathiĩ bũrũri wa Misiri, Ngai akĩmarathimĩra kuo, na ndungata ya Ngai yarĩkia gũkua Yusufu gũkĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno na magĩtuĩka kũnyarirwo. No Ngai akĩririkana kĩririkano gĩake na andũ a Isiraeli na maithe ma tene, na agĩtuma Musa nĩgetha athiĩ akarute ciana cia Isiraeli bũrũri ũcio wa Misiri. Na nĩ ũndũ wa irio cia maheanire cia gĩathĩ kĩa Bathaka, maririkanio ũrĩa nyũmba yaiganaga, marĩkie gũkomana hamwe mathĩnje na mekĩre thakame mĩrango-inĩ, nĩgetha mũraika wa gĩkuũ oka akora mũrango ũrĩa wĩna thakame akahũtũkia mũrũ wa mũciĩ ũcio, na mũciĩ ũtarĩ na thakame magatuĩka a kũninwo. Noguo noguo wekĩkire, Ngai agĩkũũra ciana na andũ a thakame ya nyamũ hĩndĩ ĩyo ya kũu marĩ Misiri, na ona mathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro no mathire makĩhagia, na Ngai akĩona rĩu thakame ya ng'ondu ndĩigaine kana ya nyamũ, nĩ akũruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha agoka atuĩke wa gũcokia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Na nĩkĩo tũraririkanire thikũ ici 40 na tũgĩũka Juma tũkĩririkana mathĩna ma Jesu na ciugo iria cia ũhoro nĩ wathira ũrĩa arĩkirie kũhingia ũndũ ũcio. Na ũhoro ũcio wakuga nĩ warĩka nĩ nĩgetha magĩe na wĩyathi wa kũgoca Ngai na wa gũtĩĩa Ngai na kwenda Ngai. Thikũ icio ithatũ nginya ũmũthĩ kwarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno, kwarĩ na nduma nene, andũ nĩ mehingĩrĩte, no atumia atatũ marĩ na kĩo kĩnene mũno, Mariamu Magdalini na Mariamu ũcio ũngĩ na Salome, marokete rũcinĩ tene makĩenda gũthiĩ kũhaka mwĩrĩ wa Jesu maguta. No nĩ marĩ na guoya mũingĩ mũno, tondũ nĩ marĩ ho mũthenya ũcio wa Juma makĩona ihiga nĩrĩaigwo mungu-inĩ, na nĩ metigagĩra ũrĩa ũkũmeheria ihiga rĩu nĩgetha matonye mungu-inĩ. No na magĩthiĩ na guoya, nake Ngai agĩkorwo athiĩte mbere yao, na magĩthiĩ magĩkora ihiga rĩthengete, na magĩtonya makĩona mungu-inĩ, makĩona itambaya hau no matione mũndũ. Mũraika mũndũ akĩmoimĩra harĩ na mũraika, nao magĩciria nĩ Jesu, no makĩotigai kũhutia na mũtige ũndũ mũracaria, nake akĩmera tigai kũmũcaria ũcio ti nĩ mũriũku ndarĩ gũkũ, thiĩi mũkere ariũ a thoguo atĩ ũcio nĩ ariũkĩte. Atumia acio makĩenyera mũno magĩthiĩ kũrĩ arutwo a Jesu kũrĩa mehingĩrĩte, na magĩkora arutwo acio na mamera ũhoro ũcio, nao makiuma o rĩmwe, na tũkona arutwo acio makĩenyera, no mwagĩkĩra ũrĩa ũngĩ hinya, no akinya mungu-inĩ, ndatonyire mungu-inĩ, no ũyũ ũngĩ Petero agĩũka na agĩtonya. Nĩtũĩ Petero nĩ ũrĩa wetĩtwo nĩ Jesu, na mũrũ wa nyina na arĩa angĩ makerwo moke nĩgetha mathiĩ matige gũtega thamaki matuĩke a gũtega andũ. Na nĩtũĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero nĩ arĩ na moritũ maingĩ na mathĩna maingĩ mũno, na no tũĩ Petero nowe wakinyire gĩkana Jesu. No nĩtũĩ atĩ nĩ macemania maitho na Jesu hĩndĩ ĩyo ona marĩ kũu ciira-inĩ, na tũkuona ona agĩkana, ona akorwo nĩ tũirĩtu akoiga niĩ ndimũĩ mũndũ ũcio. No nĩ tũkuona atĩ ona rĩrĩa acokire gũcoka kwĩra arutwo arĩa angĩ we nĩ acoka gũthiĩ gũtega, Jesu akĩmũkora na akĩmwĩra, rĩithagia tũgondu twakwa, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Na akĩrwo, we Petero ihiga-inĩ rĩrĩ nĩwe ngaka kanitha wakwa. Na tũkona hĩndĩ ya Pentekosto ũrĩa Petero ũcio atuĩkire wa kũhunjia ũhoro mwega, na andũ 3,000 magĩũka kũrĩ Mwathani, na ũhoro ũcio ũtũmaga ũhoro ũcio wa Ũkristiano ũthiĩ. Onarĩ na mathĩna make, onarĩ na ũhĩnju wake, onarĩ na mathĩna make, Ngai no amũhũthĩrire tondũ nĩ amwendete.
na muthenya wa umuthi kana mweri utukoretwo githoma ciugo thiini wa Kolosai 3 iria ikoretwo igũtũririkania gũcũthia maũndũ ma na igũrũ kũrĩa mwathani witũ athire, magatũririkania kwa gũcũthia maũndũ ma gũkũ thĩ no tũcũthĩri mau ma na igũrũ, tondũ mau ma na igũrũ nĩ ma tene na tene, no ma gũkũ thĩ nĩ ma kahinda kanini. Na rĩrĩa mwathani aririkanagia tũrĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ, mwathani araririkania agũtũririkania ithuĩ ona rĩ mũthenya wa kũriũka wa gũtũririkania mwathani nĩ atũthurĩte. Thĩinĩ wa ithomo rĩu rĩa Kolosai mũrango ũcio wa 3 kamweri ga 12 gakoretwo gagĩtũririkana no tũthomeirwo gakatwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, kuona mũrĩ athure nĩ Ngai rĩ, mũgatuĩka andũ atheru mwendetwo nĩwe rĩ, mwĩhumbĩre wa ngoro o ũrĩa waganĩrĩire tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na wa kwĩnyihia na wa kũhorera na wa gũkirĩrĩria, mũgĩkiragĩrĩria na kuohanagĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũtetanĩti na ũrĩa ũngĩ, muohanagĩre inyuĩ ene o ta ũrĩa mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe gĩagai na wendani, nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe naguo magĩrĩre kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũtũranagie maũndũ-inĩ manyu mothe. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio ciugo iria mwathani ekwenda gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ithuĩ tũrĩ athure nĩ mwathani na tũthurĩtwo hena gĩtũmi. Na rĩrĩa tũthomire injiri ĩrĩa thomire mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tũririkanirie ũrĩa Jesũ arĩirie arutwo ake, na nĩ tũĩ thĩinĩ wa injiri ya Johana 13 Jesũ nĩ anjirie kwĩra arutwo ake nĩ egũthiĩ, na ameraga nĩ egũthiĩ, makĩanjia kũgĩa na guoya, kamera no kahinda kanini mũtekũnyona, no kahinda kanini mũgũcoka mũnyone. Na ũhoro ũcio ũkĩgegia arutwo a Jesũ, makĩrigwo maũndũ marĩa aramera. Na tũkona mũrango wa 14 akĩmera, tigai gwĩtigĩra angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai ona nĩ mwĩhokete, amu ndathi kũmũthondekera handũ, na ndarĩki gũthondeka handũ nĩngamũiyĩra nĩgetha harĩa mũrĩ ndĩ ona inyuĩ mũgĩe. Na tũkona mũndũ warĩ mũrutwo wake ũgwĩtwo Toma akĩmũria mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, onayo njĩra tũngĩkĩmenya atĩa. No Jesũ akĩmera, nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ mũndũ ũgakinya harĩ Ithe witũ atagereire hanini. Na arĩkia kũmera maũndũ mau mothe, mũrango ũcio wa 15 agĩũka akĩmera, nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge ruothe rũrĩa thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ kũrũceha ndĩrũcehaga, na ruo rũrĩa rũciaraga nĩ kũrũtheria ndũtheragia, nĩguo rũciare mũno. Akĩmoya, inyuĩ mũrĩ atheru, mũikarage thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu, o ta ũrĩa mũtĩ rũhonge rũtangĩikara thĩinĩ wa mũthabibũ, ũguo noguo na inyuĩ mũtingĩhota gũikara mũtarĩ thĩinĩ wakwa. Na akĩmaririkania ũhoro ũcio wa maũndũ ma kwenda Ngai, na makĩmaririkania ũrĩa wothe mũkahoya thĩinĩ wakwa na niĩ nĩngamũhe. Na agĩcoka akĩmaririkania ũhoro wa wendo ũrĩa mũnene amendete naguo, na akiuga o ta ũrĩa wagocithirie Ngai onao mamũgocithie. Agĩcoka akĩmera, nĩ rĩathani rĩrũ ndamũtigĩra, endanagai inyuĩ ene o ta ũguo ndamwendire. Kamweri kau ga 16 akĩmera, ti inyuĩ mwathurire, no nĩ niĩ ndamũthurire nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre. Mwathani arogocwo. Ciugo ici ti arutwo a Jesũ marerwo, no nĩ niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tũririkanaga onake Ngai, kana Jeremaya etirwo nĩ mwathani, nĩ anjirie kũheana ihoto nyingĩ, na akiuga niĩ ndingĩhota kwaria, no mũndũ ũgwĩtwo Ngai akĩmũririkania atĩ nĩ amũĩ ona atombĩtwo thĩinĩ wa nda ya nyina, na nĩ amũĩ ũrĩa ageka, na koguo ndagetigĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ akwa thĩinĩ wa mwathani, tũkĩririkana kũriũka kwa mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩenda gũtũririkania niĩ nawe atĩ nĩ gũtwĩta atwĩtire na agĩtũthura na agĩtwamũra, nĩgetha tũgaciare maciaro, namo maciaro mau matũũre.
matũũro thĩinĩ wa Ngai na nĩgetha Ngai nake atũũre akenaga nĩ indo witũ. Na kĩũria kĩnene kĩrĩa niĩ ngĩũria na kĩrĩa ngĩũria mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani, gĩtũmi gĩaku na gĩakwa nĩ kĩĩ gũkorwo ndĩ gũkũ thĩ? Nĩ maciaro marĩkũ njiaraga? Waririkana rĩrĩa wabatithirio ũgĩtĩkĩra gũtuĩka mũkristiano atĩ nĩ watuĩka wetĩkĩra gũkua thĩinĩ wa mehia na kũriũka hamwe na Kristo na gũtuĩka mũthigari wa Kristo, na atĩ ndũkaigua thoni kumbũra nĩhokete Kristo ũkĩrũaga mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, ũkĩonanagia wendo wake, ũkĩmũtungatagĩra Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũiganu mũrata wakwa gĩa kuonania atĩ we ndũrĩ ndungata ya Ngai, ona niĩ ndirĩ ndungata ya Ngai. Na toguo twaina rwĩmbo rĩrĩa tũikarĩte thĩ, kanitha wa Ngai no gũthiĩ ũthiĩ ũkĩhomaga, na tũkariga kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai gĩa gwĩka atĩa. Ngai yakwamũrĩte wĩke atĩa? Ngai nĩetereire nĩũgacokia ciũria, nĩũgacokia matua ma wĩra wothe wanaruta gũkũ thĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani ũtũguo Paulo gũtũririkania atĩ tondũ nĩtwagĩthuurirwo nĩ Mwathani tũkĩamũrwo, rekei tũkĩhumbe mwĩhumbĩre wa ngoro ya kũiguanĩra tha. Tũgĩe na ngoro cia gwendana, tũgĩe na ngoro cia gũtugana, tũgĩe na ngoro cia kwĩnyihia, tũgĩe na ngoro cia kuohanĩra, tũgĩe na ngoro cia gũthondeka maũndũ ona harĩa andũ matetanĩtie. Twĩhumbe mwĩhumbĩre wa Kristo na tũihũrwo nĩ wega wa Ngai na thayũ wa Ngai na wendani wa Ngai ũgĩe igũrũ ritũ. Twende gũtungata Ngai na hinya witũ na ngoro citũ na ũgĩ witũ na indo citũ, na tũigue atĩ nĩ na iheo Ngai atũhete cia gũtuĩka ndungata cia Ngai na cia kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmemeria ngumo ya Jesũ. Tũtikahane arutwo acio mehingĩrĩte, no tũhane atumia acio mokĩrĩte tene, meharĩrie na indo ciao na maguta nĩgetha makahake mwĩrĩ wa Kristo mategwĩtigĩra maũndũ marĩa marĩ kuo. Arutwo marĩ na guoya mũingĩ nĩ ũndũ nĩ marigĩtwo rĩu ũrĩa tũrehokete ndarĩ ho, ithuĩ tũgũthikwo. Na nĩkĩo tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Petero akiuga we nĩ acoka wĩra ũrĩa arutaga. Na ithuĩ twetĩkĩrie Mwathani no korwo tũtirĩ twatiga maũndũ marĩa twatiganire namo, na rĩmwe nĩkĩo tũcokaga maũndũ-inĩ mau tũgathiĩ gwĩtukania, tũkaga kũrũgama wega. Mwathani atũririkana tũtikahane ta Petero, tũcokerere Mwathani na tũthiĩ tũkarute wĩra. Na Mwathani ũcio nĩ aragwĩta na nĩ aranjĩta na nĩ arakwĩra nĩwe na nĩ niĩ, ti ũcio ũngĩ. Rĩmwe twanaikara gũcũthanĩria ũtungata wa Ngai wanakomera tondũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra arute wĩra, no mũndũ akoiga ndana kĩheo kĩrĩa gĩa kũruta wĩra wa Ngai. No Mwathani arakwĩra nĩ akũhete na nĩ agũthuurĩte na agakwamũra. Mũndũ ũthuurĩtwo nĩ mũndũ wa bata, na rĩmwe twanetua andũ matarĩ bata. Mũndũ ũthuurĩtwo akamũrwo akaigwo handũ nĩgetha atuĩke mũrekio wa Mwathani. Maandĩko ma Ngai magatwĩra arĩa me thĩinĩ wa Kristo matuĩkĩte ciũmbe ingĩ njerũ, na kuoguo nĩ magĩrĩirwo gũikara thĩinĩ wake. Nakĩo Mwathani atwĩra twaikara thĩinĩ wake, nakĩo kiugo gĩake gĩikare thĩinĩ wake, kĩrĩa gĩothe tũrĩhoyaga nĩ arĩtũheaga. Na nĩ Mwathani nĩ etereire kuona maciaro maitũ. Taririkanai thĩinĩ wa Injili ya Luka 16 tũririkane ũhoro wa gĩtonga na Lazaro ũrĩa matũũrire gũkũ thĩ, mũndũ ũrĩa atũũrire. No nĩ gwakinyire handũ gĩtonga na Lazaro magĩkua, na maandĩko ma Ngai matwĩraga wega atĩ Lazaro agĩthiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, nakĩo gĩtonga gĩthiĩ icua-inĩ rĩa mwaki. Na gĩkũu icua-inĩ rĩa mwaki nĩguo gĩacokire kũririkana gĩkĩona Lazaro ũrĩa gĩtonete bata atĩ rĩu harĩa hega he gĩkeno, nowe nĩ gũthĩnĩka arathĩnĩka, agĩkĩũria narĩ korwo etĩkĩrio oke ahutio nĩ rũrĩmĩ nĩ Lazaro. Nakĩo gatagatĩ-inĩ kanyu na gaitũ kwĩna mũkuru mũnene, gũtirĩ mũndũ ũngiuma kwanyu oke gũkũ. Gagĩkiuga gĩreke gũtũmwo mũndũ kũrĩ ariũ a baba makĩro acio mena Musa mena anabii, maga kũmaigua ũcio ti thĩna wanyu. Mũrata wakwa nĩ ũkarũgama mbere ya Ngai, nĩ ngarũgama mbere ya Ngai, na nĩ ũgacokia ciira ũtungata waku kĩrĩa wanatungata. Waheirwo taranda wanamĩkomera, rekei tũgĩe na ũũgĩ tũhane mũndũ ũrĩa waheirwo taranda 5 na agĩthiĩ akĩonjorithia taranda
na rĩrĩa mwene ciokire nĩ acokirie na akĩrwo nĩ wĩkĩte wega, ũrĩa warĩ na igĩrĩ nake taguo kĩrwo nĩ wĩkĩte wega, no ũrĩa warĩ na ĩmwe wagire kũrutithia taranda yake wĩra akĩrwo kĩrimũ gĩkĩ na agĩtunywo, nĩ ũgatunywo waga kuonjorithia taranda yaku ũmĩonjorithagia atĩa? Nĩ yakũrehe riri wega-inĩ wa Ngai kana nĩ yagũrehe gĩconoko wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ tondũ Ngai nĩ agũthurĩte na agakwamũra rĩ, nĩ atĩ ũreka, nĩ maciaro marĩkũ ũraciara? Nĩ makuongerera ũthamaki-inĩ wa Ngai kana nĩ makũrutaruta? Mwathani arogũteithia tũririkanie atĩ kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo gũkĩte gũtwĩkĩra hinya na gũtwarahũra, gũtũririkania atĩ rũgendo rũtirĩ tũrathira na tũrĩ mbara-inĩ na Mwathani nĩ arenda tũmũrutĩre wĩra, na nĩ atũhe kahinda kangĩ ka mwaka ũngĩ tuonanie riri wake ũtungata-inĩ wake na hinya witũ na ũũgĩ witũ na indo citũ, tũmũgocithie Mwathani harĩa ũrĩ, harĩa ũratungata, harĩa ũikaraga, harĩa mũrigicanĩirie nao mone riri wa Ngai, nĩgetha Mwathani rĩrĩa agoka agakwĩra ũka mwana wakwa wahikagĩra ũkatũikarania hamwe nawe, wamũrĩtwo na agathurwo nĩ Ngai. Gũthurwo kũu gwaku kwĩna umithio ũrĩkũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai? Ngai arotũteithia tũcoke magomano-inĩ ma njĩra na twĩtĩkĩre gwathĩkĩra Ngai ũcio na mũgambo wake, na tũmenye atĩ nĩ ithuĩ Mwathani atwĩtĩte tũkere andũ arĩa angĩ merirei ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ nĩ ariũkire, tũgũcoka rũgama na igũrũ nĩgetha rĩu tũheane iheo citũ cia kwĩyendera na tũkĩharagĩria gũthiĩ metha-inĩ ya Mwathani. Tũrũgame na igũrũ tũtongorie rwĩmbo rũu nĩgetha twĩharĩrie gũthiĩ na mbere. Heana iheo citũ tũgĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Mwathani aranjiyĩrĩte nĩruo tũraina. Mwathani aranjiyĩrĩte akĩenda njĩka ũruke ndĩrakorwo icarĩirie nĩũndũ wa irema cia goro gũgĩkatĩa andũ nĩ mahetwo bahasha Tata
Twamutegera na wendo, twamutegera na wendo. Rekei tuhoere kanitha wa Kristo o twakwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo gũikario gũkũ thĩ. Ngai mwene hinya wothe we ũtũũraga tene tene, ningĩ we watũmire tũrutwo nĩ mũrutwo waku mũtheru kũhoyagĩra andũ othe na kũmathaithanagĩrĩra. Twagũthaitha na tũgagũthaitha nĩ ũndũ wao. Twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, ũigue mahoya marĩa tũgũkũhoya. We Ngai mwene hinya wothe, na wĩtĩkĩre Ngai kũrathima mĩhothi ĩno na indo ici ciarutwo nĩ andũ aku. Gĩtũgũthaitha atĩ ũikaragie hingo ciothe kanitha waku wa kũndũ guothe na roho waku wa ma tũrĩ gũkũ thĩ, na makĩria ũikarage ũrĩ o rũmwe na ũiguaine. Ngĩwĩtĩkĩre gũtũma atĩ andũ othe moimbũraga rĩĩtwa rĩaku rĩamũre metĩkagĩra waku mũtheru mwamũre nama na matũre marĩ o rũmwe, na ningĩ Ngai maikarage menda-inĩ. Ithe witũ wa igũrũ, wega waku wa bishopu aitũ na makĩria mũbishopu wa diocese ĩno itũ Bishop Charles, na andũ arĩa othe maroraga roho wa andũ aku, nĩgetha maheanage ũhoro waku nama na maheanage thakramenti iria ciaku nyamũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai nĩ twagũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ na minister ake na andũ arĩa angĩ othe mahetwo wathani nĩguo macirage macira magĩrĩire na mama matekũmeneria mũndũ ona rĩkũ, nĩgetha andũ arĩa othe mekaga waganu na maũndũ mothe marĩa moru mahũragwo na mĩtugo ya andũ arĩa magĩrĩire ĩtũũrio na ma, onamo maũndũ arĩa magĩrĩire ma andũ othe matũũre. Ningĩ Ngai, he wega andũ aku othe wega waku wa na igũrũ, na makĩria aya monganĩte haha, nĩgetha maigue na metĩkie ũhoro waku mwamũre na ngoro cinyihĩtie na makũhoe wega. Na ningĩ Ngai, magũtungatagĩre na ma matukũ mao mothe marĩa megũtũũra muoyo na njĩra cia ũthingu na iria ciagĩrĩire. Ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie Ngai, atĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ ũhorerie na ũteithie andũ aku othe matangĩkĩte na arĩa mena mathĩna na arĩa mabataire ona arĩa arwaru, amwe nĩ akristiano aitũ kanitha-inĩ ũyũ arĩa tũĩ na marĩtwa na arĩa tũtoĩ. Ngai ũromaririkana ũmaiguĩre tha, ũromahonia nĩgetha tũmacoke. Ningĩ Ngai, nĩ ũndũ arĩa othe maiguĩte ũũru ona ũrĩkũ makĩhotoka muoyo nĩ ũtathiraga mũno, makĩria ta ndungata icio Mwathani twagweterwo ikuĩte, ũririkane bamĩrĩ ciao no meke wega. Na ningĩ tũgũthaitha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ũyũ, ona kuma hĩndĩ ĩrĩa Mwathani twarĩ ihinda rĩrĩa rĩa Easter mwaka ũcio ũngĩ, no tũmagwete na marĩtwa amwe a kanitha ũyũ witũ na angĩ twĩtainio nao. Mwathani twĩtĩkie na ũtũhe wega twagũthaitha, nĩgetha tũrũmagĩrĩre mĩthiĩre yao nĩguo tũkagaĩrwo ũthamaki waku wa na igũrũ. Ningĩ Ngai tũgakũgatha nĩ ũndũ wa motungata mothe marĩa matungatagwo, na tũkamũre rĩu Mwathani shati ici na blouses ici iria ihũthagĩrwo nĩ andũ a kanitha ũyũ a kwaya, nĩgetha rĩrĩa othe maciĩkĩra Mwathani ikonania riri waku. Ĩtĩkĩre Ngai ihũthagĩrwo nĩ ũndũ wa gũkũgocithia we. Ngakũgatha Ngai nĩ ũndũ wa motungata marĩa mothe tũmakoretwo magĩtungatwo na makĩria mwaka ũyũ wa kanitha ũyũ. Ngagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai andũ aku matikanoge, metĩkĩre kwĩharĩria kũruta indo ciao, makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa tũigĩte mweri 9 wa Mũtandatũ, ũrĩa Mwathani tũraharĩria tũgoka gũcokanĩria indo cia kũrĩkĩria wĩra ũyũ.
mwathani twakuhoya witikire Ngai uhe andu aku indo nigetha matikanoge ucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mwaka ungi ri mwathani ugitutuma wira-ini waku noguo aturirikania utwamurite witikire Ngai ithe witu wa iguru gutuhe maundu maya mothe ithe witu wa na iguru ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu ihotago kuguna atende wa Jesu iwetama kugukura nari adothe ni muteine wa Jesu tabire kumenya eya makwa ni manene imenya Jesu nowe wahota kuninira na gukenia na riu inyuĩ arĩa othe mweraga mehia manyu na tithio mwĩnakia na andũ arĩa angĩ na ningĩ nĩ mwenda gũkira nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno rĩu ngĩkuhĩrĩirie mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakame ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũre Ngai mehia manyu mũturĩtie ndu na uhoreri haria kwĩnyihia tũikarĩte thĩ tũhoe twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcithi andũ othe nĩ tũkumbũra na tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩrĩra Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na tũkwana na tũgwĩka maũndũ maitũ na tũkwĩgĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo nĩtũma tũiguĩre ũũru nĩ tũkweherana ma na tũkũigua nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamarika tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩritũka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe itũ nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire tũrĩ athingu rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo amen Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na we nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe mahera mehia mao na marekerwo mamwĩhokete magakĩrwo mehia mao Ngai ũcio aromũiguĩra tha Ngai ũcio aromũkirĩra Ngai ũcio aromweheria mehia manyu mothe Ngai ũcio aromũhinya wa maũndũ mothe mega ningĩ Ngai ũcio aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tathikĩre ciugo cia kũhorerania iria mwathani witũ Kristo erĩte arĩa othe mekũmwĩtĩkia na matigitherũ Kani kũrĩ inyuĩ anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe getha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene ningĩ tathikĩre ciugo iria mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Johana oigire ũhoro ũyũ nguga haha nĩ wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe ti Jesu Kristo wokire thĩ ĩno ahonokie ehia ningĩ tathikĩre ciugo iria Paulo warĩ mũndũ mũtheru oigire ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩria arĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu roriai ngoro cianyu na igũrũ rora na igũrũ kũrĩ mwathani nĩtũgathei Ngai mwathani witũ ti-itherũ mwathani ithe witũ we mũtheru mwene hinya wothe na ningĩ wa tene tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega ningĩ nĩ wĩra witũ kũna tũkũgoca hĩndĩ ciothe na makĩria hĩndĩ ta ĩno twagĩrĩire gũkũgoca mũno rĩrĩa twagĩrĩire gũkũgoca nĩ ũndũ wa kũriũka kwa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ ũrĩa waiyũrwo nĩ mwago tondũ nĩwe gatũrũme ka bathaka kũna gatuĩtwo igongona ritũ rĩreheretie mehia ma andũ a thĩ ĩno na ningĩ nĩwe waninire gĩkuũ na ũndũ wa kũriũka gwake na nĩ ũrĩa watũcokerie muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa kũriũka gwake nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩo kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega mũno tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani wa ita igũrũ na thĩ kũrĩ ũnene waku ũrogocwo we mwathani wa igũrũ mũno amen ihooya rĩa kũnyihia tũtingĩeta ũkũrĩa metha-inĩ yaku we mwathani nĩ tha tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire no make tũtha cia kũnyita ngĩgereka ona ithuĩ tũtiga nĩ kwenda twenye mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtu waku nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ĩtuĩka mwathani nĩ wega tũrĩa mũrũ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ
ningĩ mara maitũ mathambie thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ atũme tũthiĩ wake mĩrĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ũtukũ ũrĩa Mwathani witũ wakunyanĩirwo nĩoire mũgate, na arĩgũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga, agĩcoka akĩwoya akĩũhe arutwo ake akĩmera, kai rĩu mũrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkaga hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. O toguo marĩkũrĩcia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩgũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera, kai rĩu mũnyuanĩre gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkaga o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Oh
toeka oko iguru cia utuigana na utwere mehia maitu tora twara matwihagia tugatwe magerio-ini no utonoke utonokagie uruine ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoshwo tene na tene. Amen. Mwathani ithe witu wa iguru ithuĩ ndungata ciaku cienyihitie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritu rĩa kũgoca na kũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku itanene cia mũciari. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka kanitha wake atĩ ithuĩ na kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ mothe, ningĩ tuonage maũndũ mothe moneka nĩ ũndũ wa kũnyarũo gwake. Na ningĩ rĩu haha nĩ tweruta tweigĩra harĩ we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona itheru na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwatanĩro theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ Ngai tũtiagĩrĩirwo kũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ, na ningĩ ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no Ngai ũtuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na tondũ wa Roho na tondũ wake hamwe nawe na Roho Mũtheru we ithe ciothe tene na tene. Tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci twĩ hamwe. Kũgocwo kũrĩa kũrĩ Ngai igũrũ na kuothe kũgĩa na thayũ na andũ maiguane. Nĩ tũgũkũgoca na ningĩ tũgũkũgatha, ningĩ tũgũkurĩria andu, nĩ tũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega thana nĩ ũndũ wa waku mũnene. We Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, we Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana wa ciarĩ wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai ithe witũ, weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ, waikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha, nĩ ũndũ nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Tũrũgamĩte ũguo tũrie Venerable Mũnanga oke atũrĩkĩrie na atũhe kĩrathimo. Cokeria ngatho muno mahinda ma mĩaraho tondũ nĩ ũtungatĩire maroho maitũ mothe wega kuma o rĩrĩa gũkĩire Ngai ithe witũ, wekĩra nyarĩrĩ citũ hinya twahota gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku kũmatha wega waku na nĩ tuonete. Nĩ wega nĩ gũtũririkania ũhoro mũnene mũno wa ũkũũri witũ, nĩ gĩkuũ na gũcoka kũriũka kwa hinya ma kwa mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa tũraririkana ũmũthĩ ũrĩa ariũkire. Nĩ wega nĩ mataro maingĩ marĩa watũhe ma gũthondeka mĩtũrĩre itũ na mĩtugo itũ gũkũ thĩ, nĩ ũndũ nĩ tũriugaga na nĩ tugaga atĩ nĩ tũriũkanĩirio hamwe na Kristo. Teithia Ngai ithe witũ mũndũ akĩruta mawĩra make ona me gĩkundi kũrĩa mũndũ angĩkorwo agĩthiĩ na ũrĩa angĩkorwo agĩka, toguo mataro moima tũteithie twĩkage tarĩ we tũratungata, nĩ ũndũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩka ũkaga gũtũũria gĩtũmi kĩaguo Mwathani. Arahũra maroho maitũ na thamiri citũ reke cikare ciĩ muoyo ciĩiguĩte, nĩgetha hingo ciothe Mwathani tũririkanage atĩ nĩ angĩkorwo nĩ twariũkire hamwe na Kristo tũrũmbũyagie maũndũ marĩa ma na igũrũ ta ũrĩa Kristo ekire, kĩharĩrĩria kũriũka gwake, gũkirĩrĩria kwendana, thayũ mũingĩ, ona ningĩ kweheranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũtware na thayũ oro ũcio waku tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ kũhurũka na gwĩka marĩa mangĩ mothe tũbangĩte magĩrĩire, no tũhũndũre Mwathani witũ angĩkorwo kwĩ matanya matangĩgũkenia twĩ namo. Mwathani twĩkore ithuothe tũreka maũndũ maitũ twĩna wĩtigĩri wa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Mwareri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre ũmenyete Ngai ona ũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa mũriũ Jesũ, kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Jesũ Kristo muoyo ingĩcoka gwĩtigĩra
Ngai muno nĩ ũndũ wa wega wake na tha ciake, na thengio no ũndũ wa gũkirĩria na kono twaikara nĩ ũndũ maũndũ nĩ maingĩhire mũthenya wa ũmũthĩ, no Ngai no mwĩhokeku na rĩu ndiakiuga kaba gũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia, mũthenya wa goro mũno wa gwĩkĩra hinya kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Rekei tũtũũre twendete Ngai ũcio. Kĩinũka mĩciĩ yanyu mũgocithie Ngai, mũgĩe na kiumia kĩega, kuonana rĩngĩ nĩ Ngai tũgoka nĩ thengio mũthenya wa kiumia, na no tũkagoca Ngai. Mwathani akĩmũrathime. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, kĩinũkei kũrĩ mũkĩgocithie Ngai wanyu kũrĩa guothe mũgũthiĩ. Tũheo rwĩmbo kaĩ Jesũ nĩ mwega twendete o oimire igũrũ. Kaĩ Jesũ nĩ mwega